Umuthi tabarira ya njera-inĩ citũ njera-inĩ nene ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ ya Lang'ata. Mũirĩtu ũyũ ena gĩthomo kĩnene kũrĩ aciari na mũno arĩa mena ciana nini. Marĩtwa makwa njĩtagwo Winnie Wangari, nyumĩte mwena wa Karaũ Nyandarua, na gũkũ ndĩ gwĩtagwo Lang'ata Women Prison, na ndĩ haha nĩ ũndũ wa kũherithia mwana wene ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba Zimmerman Nairobi. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Wohetwo mĩaka ĩigana nĩ kũherithia mwana wene? Wohetwo mĩaka 8 na ngauma tarĩki 20 January 2030. Ũyũ nĩ mweri wakwa wa gatandatũ. Wĩra ũyũ wa nyũmba ũkuona atĩa? Ngikaraga Karaũ gĩcagi. Ngĩikara ũguo ngĩĩra nyethe wĩra. Ndige gũikaraga ũguo tondũ bado ndĩna kana kangĩ ke mũciĩ kahĩĩ. Rĩu ngĩona handũ ha gũikaraga ũguo ngiuga nyethe wĩra. Rĩu nĩguo aunty anyetheire wĩra wa nyũmba Zimmerman Nairobi. Rĩu nĩguo ndaumie Karaũ ngĩgĩthiĩ wĩra na mĩaka 30. Ũcio nĩguo wokire meciria-inĩ makwa. No mbere ĩyo nĩ ndarutaga wĩra ũngĩ wa saruni ũkĩnema. Aranjĩra wĩra warĩ mwega o nginya rĩrĩa agũithirie mwana. Rĩu mũthenya ũcio gĩko kĩu kĩahanĩkie ndatigĩirio mwana, nĩ ndirikanaga kwarĩ mweri 30 wa Mũgwanja 2023. Ngĩgĩtigĩrwo kana, mamu wao agĩgĩthi wĩra akĩndigĩra mbia, agĩkĩnjĩra we mathaa makinya warĩkia wĩra wa nyũmba woe mbia ci haha ũthi na mwana ũmũgũrĩre indo mũgĩũke mũkĩruge. Na niĩ noguo ndagĩkie, ngĩkĩruta wĩra wakwa wa nyũmba ngĩkĩrĩkia, ngĩkĩoya mwana na tũgĩthiĩ onake wega na tũkĩgũra indo thoko, tũgĩũka tũgĩcoka tũgĩũka nduka tũkĩgũra indo nyingĩ nduka, ngĩgĩũka na kana na tũkĩingĩra wega korido ya gate. O rĩrĩ tũranjia kwambata nyitĩte kana guoko kana gakĩgucia gakĩgaragara. Rĩu kagaragara ngĩkoya na tũgĩthi nako nyũmba, no gatiarĩraga, na ngĩgĩthi na ngĩkarugĩra wega na ngĩkahe irio na iria na kana gagĩkoma. Rĩu gakoma ngĩgĩikaranga. Rĩu nĩguo tondũ twaikaraga nyũmba ĩyo tũrĩ andũ 4. Rĩu nĩguo ndaikaragio na kana hĩndĩ ĩyo gatiarĩ na thĩna. Rĩu brother ya mamu wa mwana nĩwe wokire akĩnjũria kaĩ mwana akomia atĩa, agĩthiĩ akĩmũrora. Rĩu nĩguo twakũrire mwana ena wĩimbo haha. Rĩu wĩimbo ũcio nĩguo ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Ũkũnyitwo atĩa na wohwo? No gwakinya hingo ya gũthiĩ igoti-inĩ, mamu wao augire mwana aumie ngoroba ya mbere nginya thĩ, na ũguo tiguo gwathire. Mwana nĩ kũgaragara agaragarie stairs-inĩ ndĩmũnyitĩte guoko. Ti kũmũrekereria mwana, ndamũnyitĩte guoko na mwana ũyũ ndarĩ na indo. Rĩu mana nĩ kwĩgucia egucirie akĩmonyoka kĩbahati mbaya. Nyina wa mwana arutaga wĩra wa kĩrabu. Rĩu nini ndarĩ na responsibility ya kũrora mwana tondũ nini ndakĩandĩkio wĩra wa kũmũrora. Rĩu ũguo nĩguo gwagĩthire ngĩkora rĩu ndĩ gũkũ. Nĩũĩ kana kanini rĩu ndũngĩkanyita ũkarũmĩtie guoko tondũ bado karĩ o kanini. Rĩu no nginya ingĩakanyitie ndegeretie kĩguoko. Ũyũ aroiga athomete na rĩake na athomwo nake nĩ arĩa marutaga wĩra wa nyũmba. Ũbatiĩ kũrora mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũbatiĩ kũrekereria mwana. Ũbatiĩ ũgaikaraga na mwana ũkamũrora wega ũrĩa kwagĩrĩire. Arabu nginya andũ acio nĩ mandunyire nginya indo ciakwa.
na mbia makĩrega kũnjokeria. Airĩtu arĩa mũrandĩkwo wĩra wa nyũmba ingĩmũhoya mwandĩkwo mũkemenyagĩrĩra mũno na ciana iria mũrarora. Ũguo noguo ingĩmũhoya mũtigeke gĩko ta kĩu ndaigĩrĩirwo ngĩkora ndĩ gũkũ. Arĩa mokaga kũnyona nĩ mami na sister ciakwa na brother na my auntie na my cousin. Arokire kũgĩrĩra mwana njera. Gwa thaa ici ndiraruta wĩra tondũ ndĩna kana kanini. Ndokie nako. Ndokie ndĩna kana ka wiki 3. Ndathiĩ igoti-inĩ ndathomerwo ũrĩa ndathomeirwo nĩ ndaregie. Ngĩtwarwo rimandi. Kũu ngĩikara mweri ũmwe na thikũ 6. Ya 7 ngĩũka ngĩrutwo na cash bill ya 50. Rĩu ndĩrakĩcagĩra nja mwaka mũgima. Rĩu nĩho ndokire kũgĩra nda ya kana gaka ndĩnako gũkũ. Mũirĩtu ũyũ ararĩkĩrĩria na kũnjĩra kĩoho gĩkĩ nĩ gĩa gũtindĩkĩrĩrio na kũngĩhotekeka arekererio. Mamu wa mwana athire kuuga atĩ mwana umie ngoroba ya mbere nginya thĩ, na tiguo kwarĩ. Nĩ ngoragwo na ruo mũno tondũ nĩ kĩndũ gĩa kũigĩrĩrwo. Atĩ ndaikirie mwana kuma ngoroba ya mbere nginya thĩ, na tiguo kwarĩ. Ingĩenda gũkwĩra o harĩa ũrĩ etagwo Michelle Salma. Ingĩenda gũkwĩra gĩko kĩu wanjigĩrĩire ti kĩama na nĩ wekia ũru mũno nĩ kũnjigĩrĩra. Ingiuma nja ndingĩruta wĩra ũcio rĩngĩ. No ndutie wĩra ũngĩ no ti ũcio. Ngai angĩhotithia nyume gũkũ. Nĩ hoyaga mũno nyume. Ngai ahe wĩra ũngĩ no ti ũcio wa nyũmba. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya Tumia ya Lang'ata gũkũ Nairobi.